Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka Karangũ Mũraya, ndanakorwo agĩtigithia kuonia atumia ake wendo mũthĩ ũyũ wa Valentines, na akorwo akĩhũthĩra mũrata wake mwendia wa mahũa gũkorwo agĩ surprise both mũtumia wake Carol Kim na mũtumia wake Triza. Purity akorwo agĩ tag Karangũ for supporting biacara yake, akĩmwĩra thengiũ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtĩkĩra kũgũra mahũa kuma kambuni yake just to surprise his wives. Na nĩho Carol Kim akorwo agĩ confirm atĩ nĩma nĩ akorwo akĩamũkĩra mahũa kuma kũrĩ Purity Macharia, ũrĩa ũgũtũmĩrĩtwo nĩ Karangũ gũkorwo agĩ surprise atumia ake. Nĩ ta Carol akorwo agĩ post mbica ĩno akĩonania atĩ nĩ amũkĩra iheo mama kuma kũrĩ mũthuri wake Karangũ wa Mũraya, na agĩkorwo agĩ comment mũthĩ ũyũ wa Valentines akiuga atĩ nĩma Karangũ nĩ agĩrĩire gũtũra tũmĩaka tũingĩ because he is a thoughtful man. Na mũndũ gwĩtwo Triza, first wife wa Karangũ Mũraya, ndagĩkoragwo gũkũ social media, no ndanakorwo agĩ confirm kana we nĩ amũkĩra mahũa macio, no both Purity and Karangũ Mũraya nĩ magĩkorwo magĩ confirm atĩ mahũa makorirwo magĩtũmwo both kũrĩ Carol Kim and also Triza Karangũ mũthĩ ũyũ wa Valentines. Karangũ agĩ celebrate ahiki ake na kuona Carol Kim nĩ akorwo agĩcanjamũka mũno nĩ ũndũ wa kwamũkĩra wendo kuma kũrĩ Karangũ wa Mũraya mũthĩ ũyũ wa Valentines, agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ici igĩrĩ akĩonania atĩ nĩma nĩ mũkenu mũno mwaka ũyũ wa 2025 agĩkũngũĩrwo nĩ Karangũ mũthenya barigici na online andũ makĩonaga, ti ta mwaka mũhĩtũku harĩa tũmaũndũ twakorirwo tũkĩario behind the scene. Tũkamendithĩria mũthenya mwega wa Valentines. Onawe mwĩroreri wa Kikuyu Community News, ndĩrehoka wĩna Valentines njega o harĩa hothe ũrĩ. Niĩ yakwa ĩnjikarĩtio o haha harĩa ndĩrakũmathĩra ngĩkũnengagĩrĩria. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.